kwena kuotari namwe mainuka orita rimwe mwaka ndia mabura acio metagwo muono rimwe. Yes. Na kwena omona gondo makauga niwe kana ndira ira maitho ini ayai tuigua ona go sauri muoyo mundu agiteaga andu uguo Julius aja no macuguri uguo atiriri kari wo githambagia bara kutwo nicio tage kigomania Nairobi miaka itandatu kawariganirwo ni uria aciari nari anyukua nari aza mukuru no amero Nairobi mari maundu makome bicho gigacokaniriria bia ni wamecokania ihinda iraihu Thambe akameigi tungigibangire thoko aza ti uguo rĩrĩ nginya nĩ mweredo mawĩra kũraihu ona mũndũ ena wendire ona ũngĩanjie thabarĩ ĩyo magũrũ mĩaka 6 nĩ ũngĩkinyĩte ndagĩũka anti we mayũka mũciĩ in the hopes of either kũrurumũra wendo wambĩte gwĩkĩrwo gatithio. Yes. Nĩ wendo nĩ hũra post and that is it's a very you cannot tell what will happen from no oppose forever. Yes. It's a very unpredictable maneuver. Yes. Okay, role uri ethi thuku me nduri oguku edoke goroini na ni dewi miume okoro gwe kindu kia abuse. Is that all? Those are very lackluster lukewarm oaths. Mukahinya pose. Yes. Kwaja mwana ume boy child ate miji yone otheri oguo ikuahidi ate ne gacoka ne okuria kai Nairobi eno eri agoki eri bolo Don Williams ele Don Williams can Charlie Pride. Poor boy like me. I think it's Charlie Pride. It's Charlie Pride. Yes. Hey boys, how did they? Most of the times it's advisable. Why one like me jemu kona orogo. Ni eherera ire mari. Na maondo manually. We vage. Tondu tuka very excited we go to trade. Wajani. Yaroka. Yes. Look what you're like, I'm not told. Wa baginya gwithamba tiori withamba usually. Ona andu makuona makarigwo kahe handu kuraumagara. Yes. Ugakumutha kirato curu kijordani giaku. Kana mo safari booty ukahaka ginya foda. Yes. No kejuo. Nigetha rejuvenate wendo ria mwambite gwikira gatithio. River rejuvenation. You want to reinvigorate. Rigo meruta pose yo hinya play. Urenda riu ko awaken the proverbial phoenix that rose from its own ashes. No ke harĩria nginya ũkarihaci ciugo nginya ũgabanga rĩu rĩ nĩ ahega ha kũmũtũngia nĩguo ndĩmũhagi itarĩ na ihenya rĩu gĩcagi ndũngĩhaga na mbere ya aciari no matie aca rĩu kuuga rĩ mũhia Renji ndaigua nĩ athũndia rĩ Renji rĩu nĩngũmũhagĩra wega Renji ndĩ na maitho maingĩ. Yes. Na ndĩmũringe na ciugo cia wendo ndĩmũbambuzu demo bombard. I'm going to clobber her with love. Ugai daga dari yaku yoke. Where ajito ndo wele. You see? Kaundu kau akoragwo systematic. Athiria mbere ya cokari. Wendo cio ukoragwo ri uho. No ka maguru na kabagi na tupamu twa mucaino. Na thikati ya jini ire mahuko tondu yo ti mihuko mamehuko mamondo
Nega thondeke ro kanitha ndi kahana kiratu hamu. I don't like those cars. Riu ni oka waguo no kona agagwikira mwihoko muingi muno nginya akwe motivation ya gutuira na ogagikira kio gia kurimia. Yes, nginya ukathondeka tutongi to ni goko guga kuhagi no igua mama piu karanunga Nairobi. Adiranuga talcum powder na binti ya Sudan nama uko naginya nigatuika emotional ukamenya uika. Thank you muno ni kundureria kirigiriro giki no rio. And around that time she's there, you spend a lot of time together. Things change until the ultimate moment when you realize that it's gone. Uruga mareji ota mutugo. Oe kinyama ego na what do you call this tree? Mutarakwa. Yes. Kama kinyo kaithio ni andu. Sarathi. Oru. Ka oe tinda hau ndwe hitukia ndagutigo hau. Aza ne kamurigo njetereira. Ni ugutumanagirwo. Kiera riũa-inĩ nĩ rĩraringĩkia andũ thikũ ici. You can't feel the sun. Yes. Harĩa ũmenyaga rĩu wendo waku nĩ watuĩkire Icaka Ibũtĩ. Wendo nĩ wahurũkire. Wona ngari. Well, you see, you're not waiting for a car. Ũmenyerete wanja waku ũrĩa thũndagia. Yes. Ũkawaya bagi ũkagũtha mũgongo. No kamunyita njohero. Igamba mauga we bagetele sa ituone ne haho guo njohero. Ukona ngari. Karibu ni kiragicirwo. Kaigua pip pip. Ikahingũra icio ciĩna tint. Ukona hiya. Ari waja. Waja. Ajegeithika. Uri yoku. Ndiri yokuo. Ndugitukore haria home. Nyingire. Asa ne haihuru. Hau ne wajagia kugeria kurua na reality. Ukera aganeguo agatiguo. No sio kana. Tuno Ngai no akirathime wanja wakwa andike ndereba. Tondu mumukui. Yes. Ni wa muhiriga wa Ibrahimu. Yes. Wanja tu no arathimo na twandikire ndereba. Waja. Sio ni mwana ndona hau kari ndona uru. No kiundu kigia kwira andu acio ria maikaranĩtie hau ri. Ucio to ndereba. Kenginye kuo. Wakinya ku ugakora kandekeirirwo. Nduraga na oyagira muthenya uyu. Akirigwo ndereba kwani no atũngwo rwimbo. Ti ndereba. We ndoyo kondo ri ICU. We itiake. Kaibũtĩ. Kiduraga na mahoya. Wacha. Ya. Ucio tata wa gerasiwa auga mundu ni uyu. Oremwe igakuhit. Yes. Kuma nginya na memo. We tu no yo tauma na memo. We no tekiro to wajari. Ni ararehe meriria make ma ngoro. And she is heartless. Yes. Arehe mundu agaku-invite kwao. Yes. Ona uke witness. Exactly. Akirehe mundu. Akuinira rwimbo ruria rwa Joyce wa mama. Jamba niwe no. Ona kisi gomehe okionaga.
Kaya, gai. And you know you cannot raise a tantrum there. Tondu we nduri ngari na nduri finance your might ya kwe defend in case of a backlash. Riu hau na hau ri urikanagia na uhoro ucio nducokaga renji thia rui nigetha wambe wire mwathani umuthurete ni ati no wiurage. Ukona nginya nyoni ni tocira guthekerera na ciura ukamba ukamunya raini ng'ima ya thukuma ugiteaga marakara na mathuguta no gikacaga wanja na andu wao. Yes. Riu wetagirira wanja acoke na Nairobi ugure bado umwandikire WhatsApp daihu igekwo kindu gitagwo grey tick. Blue tick nĩ njega tondũ yugaga mũndũ nĩ athoma. Grey tick nĩ kuga ĩrabutirwo ĩtathometwo. Kauga gũtirĩ ũndũ ũngĩ no Ngai kĩu. No Ngai woma. Yes. Ĩyo akenda na photo.